Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
meciria tondu ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino tare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga uriri wa ngoro ino niehererie maruo weragia ruo Ebeneza torora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Oh, hallelujah. Jehovah nuhotaguo Munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo Munene
kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
hokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Majeshi tusikie, kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi, Bwana wa majeshi tusikie, kama huendi nasi, hatutaki kutoka
Bwana atakase moyo wako asubuhi ya leo. Tunavua mapambo yetu Bwana, tunayaleta kwako Bwana. Tutakase Bwana, mioyo yetu tuileta mbele yako, mioyo yetu sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nishujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Wastahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nishujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Wastahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Tunaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe
heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, oh wewe mtakatifu. Bwana, tunaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, oh wewe mtakatifu. Bwana, tunaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Pokea sifa na utukufu na heshima Bwana. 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 Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka
kwako Bwana. heshima na mamlaka, Heshima na mamlaka zipokee. mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Leta sadaka za sifa kwako Bwana. heshima na mamlaka, Heshima na mamlaka zipokee. mtakatifu, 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 twakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana. heshima na mamlaka, Heshima na mamlaka zipokee. mtakatifu, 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 twakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana. pokea hizi sadaka, heshima na mamlaka, Heshima na mamlaka zipokee. oh mtakatifu Bwana, Mtakatifu, mtakatifu, wakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Leta sadaka za sifa kwako Bwana. heshima na mamlaka, Heshima na mamlaka zipokee. mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana. heshima na mamlaka, Heshima na mamlaka zipokee. mtakatifu, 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 twakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana. heshima na mamlaka, Heshima na mamlaka zipokee. mtakatifu, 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 twakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe ni mtakatifu Bwana. Leta sadaka za sifa kwako Bwana. heshima na mamlaka, Heshima na mamlaka zipokee. mtakatifu, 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 twakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. fungua kinywa chako, ambia Mungu, pokea sifa, pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea utukufu Bwana. Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu Bwana. Nakuita mtakatifu.
heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Yesu, wewe mtakatifu. Tunaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. wewe ni mtakatifu Bwana, mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Yesu, wewe mtakatifu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe, Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, sina imani wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe,
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wote, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu. hakuna mwingine wa kupewa sifa na utukufu ila ni wewe, wa kupewa sifa, wewe Bwana ndo tunapea sifa na utukufu Bwana, na heshima zote ni kwako Mungu wa Israeli, mwenye nguvu na uweza, wa kupewa sifa, wewe ndo kupewa sifa na utukufu, unastahili kupewa sifa na utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, pewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, pewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu. We worship you Jesus, wa kupewa sifa, Kupewa sifa tunakuabudu na Yesu, utukufu na tunakuabudu Bwana, heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, kupewa sifa na utukufu na unastahili kupewa sifa na utukufu na heshima, Bwana ni wewe tu unapea sifa na utukufu na heshima, wa kupewa sifa, sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Amen, amen, amen. Thank you, Lord. We worship you Jesus, we worship you, amen. Thank you, Holy Spirit. We worship you, We worship you. We love you. we give you glory. Jehovah, Kioti wa mothe, unene wako ni wa kugegania, rũrĩrĩ ciothe ikainamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa wĩ mũtheru. Jehova,
Kihutiwa mothe unene waku ni wakugegania ndũrĩrĩ ciothe ikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa wĩ mũtheru Jehova Kihutiwa mothe unene waku ni wakugegania ndũrĩrĩ ciothe ikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa wĩ mũtheru nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa na kũinamĩrĩra wĩ mũtheru ndĩrĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku naguo thigu waku ũtuĩke irio ciakwa kũinamĩrĩra wĩ mũtheru ndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa Yesu mwega kũinamĩrĩra wĩ mũtheru ndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndagũtĩĩa ndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa mũnene wanene kũinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa mũnene wanene nĩndagũtĩĩa na kũinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩndĩrirĩirie gũtwara
nakuigua tu mugambo waku ndikwenda gwitongoria turire-ini uyu nakuhe ngoro ino na meciria makwa twarana nani indagutia twakwambararia ruciinĩ rwa ũmũthĩ twakũhe ũgoci wothe ruciinĩ rwa ũmũthĩ twakũinamĩrĩra Ngai witũ ruciinĩ rwa ũmũthĩ Roho Mũtheru nĩ twakwambararia Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩ twakũnenehia Jehova nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Jehova nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũnene waku Jehova nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũtuga Jehova nĩ thengiũ gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrahoya kũririkanwo nĩwe Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũrahoya gũtoranĩrio nĩwe rũciinĩ rwa ũmũthĩ wega waku Ngai Ithe witũ reke ũtũigane wega waku ũigane eroreria ya Theophilus TV mũrata wa Ngai wega waku na ũtugi waku ũromaigana Ngai Ithe witũ makiumagara na magĩcoka mũthamaki magĩgũthathaia mũthenya wa ũmũthĩ wega waku ũromaigana wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhuana tawe mwene hinya ndakũgoca na ndakũnenehia mũthamaki ndagũtũgĩria igũrũ rĩa ngoro ici Mwathani ici ciĩrirĩirie gũgũthathaia rũciinĩ rwa ũmũthĩ maririkane na iririkana rĩa mwanya Ngai tũhoya Roho waku Mũtheru agĩe hamwe nao tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthathaia na gũkũgoca na gũgũtĩĩa tondũ ũrĩ Ngai mwega ũrĩ Ngai mũnene mũthamaki wa thamaki hapo nyawani zako twasongea Bwana okuga tuwe niwe mũtheru okuga tuwe niwe wagĩrĩire okuga tũtũnyitanĩire mũthamaki na tũnyitanĩire nao Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtikagĩa tawe tũgũtũgĩrĩtie mũno mwene hinya tũgakwambararia mũno mũtheru etheru tũkiuga nĩ wagĩrĩire nĩ twagũtĩĩa amũkĩra ũgoci wothe Ngai mwega na mũtugi na mũigua-tha gũtarĩ ũhuana tawe na gũtikagĩa ũngĩ tawe wĩ wa mwanya twakũnengera ngoro citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũcithamakĩre mũthamaki wa thayũ mũthamaki mwene hinya twakũinamĩrĩra nĩtwambararia rĩtwa rĩaku wĩ Ngai magũrũ-inĩ maku nĩho tũrĩ magũrũ-inĩ maku nĩho tũrĩ tũnyihĩte Ngai tũgũtũgĩrĩtie mũno mũthamaki tũgĩgũthathaia na tukiuga guthera niwe na gutiri ungi tawe twi moko-ini maku moko-ini maria mari na hinya no hoti
niho turi Mwathani. Nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you. Jehovah no hotawa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita niwende hokera Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Get
ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie Yesu
ikira na ngoro ciao korwo wi munabii ukimenya ati ni mumaraya Jesu wamenya uguo ukiarĩrĩria mutumia okira gikurora akimenya we wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Amen. Muri okuo eroreri aitu a Theophilus TV Murata wa Ngai. Tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai ni gukorwo tunyitanĩire hamwe nawe. Ngai akũrathime na thiĩ na mbere na gũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi na matha ciake. Tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai ariwe Ngai mwega na ariwe Ngai mũtugi. Na ngakunyita ũgeni mũno thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai. Tabarĩra nĩ ndie-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai na tondũ Ngai witũ nĩ mwega nĩ atũiguĩrĩire tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tũthiĩte na mbere na kũigua kiugo gĩake na tũgathiĩ na mbere na kwambararia rĩtwa rĩake o kumio kĩroko o rĩrĩa twambanĩrĩirie na ndungata cia Ngai. Ngai wa muoyo arokũrathima we ũingĩrĩire gatagatĩ-inĩ we wambanĩrĩirie hamwe na ithuĩ kumia thaa 11 we ũthiĩte na mbere na kũigua nyĩmbo cia kĩrathimo mũciĩ wa Theophilus TV. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩ tũrokire gũkũ njatha-inĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus njatha-inĩ ũguo na tũgagĩkenerera Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya wa magũrũ, hinya wa kanua ga kwaria na hinya wa kuhota kumuthathaiya. Ngakigoca Ngai na ngetwo Pastor Betty na ngakinyita ũgeni Pastor David na Kama nigetha tugithie na mbere o uria tubatie ni undu wa hinya no hoti wa ritwa ria Ngai. Rathimo ni Ngai tugithie na mbere guthathaiya ritwa ria Ngai muthathaiyo wa muthenya wa umuthi. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Our viewers, Theophilus family, welcome thini wa show itu itagwo Pastor David ni muhonoku na Jesu ni mwathani. We are so glad to have you na nitukena muno ni tondu wanyu
nĩ mũtũrathimaga mũrathimaga ngoro citũ kũmenya we are worshiping together the same God through the same spirit. Ũguo Ngai athi na mbere agĩtũheaga hinya tũgĩthiĩ na mbere. Jesũ nĩ mwathani na thiĩ akĩmũheaga hinya. Amen. Amen. Praise God. Amen. Mwathani agocwo. Andũ aitũ arĩa muoyo ni mwathani agocwo. Amen. Kwĩhoka mwĩna thayũ, mwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, Ngai nĩ amũhete hinya wa gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ithuĩ nĩ ngatho tũramũcokeria nĩ gũtũtua matigari na gũtũhe hinya wa kũhota kũrũgama haha mũthenya ũyũ nĩgetha tũmũthathaie. Twakũ-welcome mũno, karibu sana, tũgĩthathaia ona ethathaia hamwe na ithuĩ na nĩ ũkũrathimwo. Thank you. Amen. Nani ngakunyita o rĩngĩ ũgeni ngakwĩra nĩ twambĩrĩirie na rĩu tũrenda gũthiĩ na mbere gũthathaia Ngai tũkĩmũtĩaga na tũkĩmũkumagia nawe harĩa hothe ũrĩ ũmũtĩe no kũmũkumie no menye atĩ nĩwe Ngai. No tũngwendaga twambĩrĩrie na kiugo kĩmwe gĩa gũtũhe hinya na kũmenya atĩrĩrĩ Ngai witũ no agĩkĩte maũndũ mega na maũtugi na tũgakĩmwĩra arorathima kiugo gĩake ona kĩrĩ mũhari ũmwe arokĩrathima na eke maũndũ mega na manene. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ we mwĩroreri wa Theophilus TV, we wĩ hau Facebook na YouTube ona TV-inĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrakwĩra atĩ na gĩkanjĩra oro ũmũthĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ gĩkauga atĩ rahai Jehova inyuĩ ariũ a Mũrungu, rahai Jehova atĩ niwe wĩriri na ena hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai witũ nĩ Daudi ũratũririkania agatwĩra atĩ tũrahe Jehova niwe wĩna hinya na niwe wĩna riri. Ũguo rĩ nĩ kũngĩ ũngĩhota gũthiĩ ũngĩhota tondũ Daudi hau kĩanda akauga atĩrĩrĩ rahai Jehova mũkĩgane riri wake riri wa rĩtwa rĩake. Amen. Thathaiyai Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũthingu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Thathaia we mũthathaia wa mũthenya wa ũmũthĩ ũthathaie Ngai wĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũthingu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokĩgocwo na rĩambarare mũno. Twĩragwo nĩ kũrĩ ũthingu wa mũtũrĩre na nĩ kũrĩ ũthingu wa Ngai. Ũthingu ũcio wa Ngai nĩguo tũrerwo twĩgemie naguo atĩ mahinda marĩa ũrathathaia Ngai waku mũthathaie ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ tarĩu ũguo ona ũkĩambĩrĩria kũmũthathaia ũkera Ngai witũ mwathani nĩ ndahoya ũtherie ngoro yakwa tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru nendaga Ngai witũ nĩ mũtheru na ndetukanagio augaga ndarĩanagĩra kana ndaikaranagia nyũmba ĩmwe na ndwĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩambarare. Ũguo rĩ mahinda marĩa woka gũthathaia Ngai kana ona niĩ mahinda marĩa ndoka gũthathaia Ngai ndĩmũthathaie nyambĩte gũtherio nĩwe nyambĩte gũtugwo nĩwe no tugi tu wa gũtheria hatarĩ kwagĩrĩra hatarĩ hinya wakwa hatarĩ ũhoti wakwa kana hatarĩ kwagĩrĩra gwaku kana ũhoti waku no hinya wake ũgagũtheria no ũgagũtua kĩndũ kĩrĩa we endete kĩngĩmũthathaia na kĩmũkenie. Nĩ tondũ sisi zote tu mimi na wewe tu vyombo vyake iria atũmĩraga nĩgetha imũgoce imũteithie na imwambararie. Ũguo rĩ tũthathaie Ngai tũrahe rĩtwa rĩa Jehova na tũrahe riri wake nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩ riri arĩ riri. Tũtũre tũmwendete tũmũthathaiagia tũmũgocaga tũmũnenehagia na roho thĩinĩ wa ngoro citũ. Ũguo rĩ kĩrĩa ingĩkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri wa Theophilus TV rĩ nĩ oro haha hauga rahai Jehova mũkĩgane riri wa rĩtwa rĩake. Thathaiai Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũthingu. Mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũthingu ti ũgemu wa kĩndũ ti ũgemu wa mindira ti ũgemu wa kwĩhoka Pons Asha ti ũgemu ona wa gwĩkĩra tũnyamũ ta tũtũ ũguo no nĩ ũgemu wa ngoro yaku atĩ Ngai agĩcũthĩrĩria ngoro yaku ena handũ ihinda rĩu ũramũthathaia ena handũ angĩũka gũikara handũ hathingu thĩinĩ wa ngoro yaku harĩa hathingu hau mũtwĩrĩire ho niho hathingu angĩhota gũikara ũkĩoya moko na igũrũ ũguo ũkaigua nĩma mũrĩ hamwe nake nĩ tondũ nĩ agũtuĩte kĩndũ gĩthingu gĩa kũmũthathaia. Ũthingu wake ti ũthingu ũyũ witũ ti ũthingu ũrĩa ithuĩ kana ũthingu wa mũndũ no ũthingu wake tũmũthathaie naguo.
we umuthathaie naguo na niĩ ndĩmũthathaie na tũgane rĩtwa rĩake, tũrahe rĩtwa rĩake. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrotuĩka mũthenya waku we mwĩroreri wa kũraha rĩtwa rĩa Ngai, wa kũraha riri wake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩ tondũ waki. O hau kĩanda nĩ haratwĩra atĩrĩrĩ, ngoro ya Daudi ihokete o Ngai. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa ngoro yaku kwĩra ngoro yaku we mwĩroreri witũ wa Theophilus TV ĩgĩe na ũhoro tu wa kwĩhoka Ngai. Ndũkehoke maũndũ marĩa ũrona na maitho, ndũkehoke mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa, no wĩhoke tu Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, ũrĩa ũngĩhota gũkũruta kiwango-inĩ gĩkĩ agũtware kiwango-inĩ gĩkĩ kĩngĩ, ũrĩa ũngĩhota kũgarũra mũtũrĩre waku, kũgarũra mũtũrĩre wa ciana ciaku, kũgarũra mũtũrĩre wa mũthuri waku, kũgarũra mũtũrĩre wa kanitha ũcio wambĩrĩirie mwĩroreri witũ wa Theophilus TV, atĩ ũtũraga oro hau, ndũcokaga na ndũcokaga na thutha na ndũthiaga na mbere. Ngai ũcio wĩige mwĩhoko wake kũrĩ we. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo noguo Daudi araugire atĩ aretereire Ngai, aretereire Ngai o akirĩrĩirie. Ũguo nawe ngakwĩra atĩrĩrĩ, wĩhoke Ngai o ukirĩrĩirie, mũtũrĩre waku ũwĩhokere Ngai o ukirĩrĩirie. Ona ithuĩ David twĩhoke Ngai o tũkirĩrĩirie, na ihinda rĩake rĩakinya oke ekire rwĩmbo rwa ũgoci mwĩroreri witũ wa Theophilus TV kanua-inĩ gaku, ugage atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na akahingia, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũgĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra gũthathaia mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ tũkuga atĩrĩrĩ atĩ wĩ mũtheru. Ona ithuĩ tũkĩmũrehe tũrĩ hamwe uge tu wĩ mũtheru, tũkĩmũrahe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkĩrahe riri wake, ũmwĩra nĩ arĩ riri, nĩ ũrĩ riri, nĩ ũrĩ riri, we ũtemaga njĩra igũrũrũke-inĩ, mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra igũrũrũke-inĩ, wĩ mũtheru, nĩ tũine mũtheru, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra igũrũrũke-inĩ, wĩ mũtheru, nĩ twagũtĩĩa, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, twagũtĩĩa, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra igũrũrũke-inĩ, wĩ mũtheru, nĩ ũrĩ hinya, mũtheru,
magajira yururukaine we mutheru we mutheru Twagotea
gũtĩa we ũtemaga njĩra iũrũrũka-inĩ wa gũtĩa gũtirĩ ũngĩ twagũtĩa twagũtĩa Ngai ũkiugaga gũtirĩ na ũngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtũtemeire njĩra mũthamaki nĩ wega twagũtĩa Ngai mwega twagũtĩa Jesu mwega we ũtemaga njĩra iũrũrũka-inĩ twagũtĩa Israeli ni uri hinya munene wa nene ni uri hinya
mbere na guthathaia hamwe na ithuĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. David no aratũtwara o wega na tũkehoka Ngai na tũkambararia Ngai. Amen. Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe Mungu. Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe Mungu. Kuabudiwa, kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Kupewa sifa, kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Umesema wewe jina lako lipo lilipo Mungu. Umesema wewe, umesema wewe jina lako lipo lilipo Mungu. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Hakuna mwingine, hakuna mwingine, ni wewe tu Bwana, kulinganishwa na wewe, ni wewe tu Mungu. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Umesema wewe, umesema wewe jina lako lipo lilipo Mungu. Umesema wewe, umesema
kulinganishwa na wewe. Abudu Bwana asubuhi ya leo. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Mungu, hakuna mwingine, hakuna mwingine tunakuabudu Yesu, wa kulinganishwa na oh wewe. We worship you this day. Hakuna mwingine, hakuna mwingine Mungu kama wewe wa Bwana. kulinganishwa na wewe. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Mungu, Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Mungu, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa. Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa Bwana wetu. Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe
pokea sifa. Haleluya. Pokea sifa. Bwana pokea sifa. Jina lako. Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usifadhaike. Unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu mweza wa yote. Kaniingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Kaniingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Kaniingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Kaniingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Najua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Kaniingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Kaniingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Najua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usifadhaike. Unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu mweza ya yote. Kaniingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Kaniingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Najua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. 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 Kaniingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Jesu nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Jesu nĩ mwega. Tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai nĩ atwĩtĩkĩria na atũhe mahinda mega ma kũmũthathaia gũkũ gwa Theophilus TV thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaia Ngai. Ndũkĩrathimwo mũno nĩ Ngai mwĩroreri witũ, we wĩ Facebook na YouTube. Ngai akũrathime na ngũririkanie rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩega rĩa kũrutĩra Ngai witũ. Ngai akũrathime. Namba cia kũrutĩra Ngai witũ ũkũruta na paybill number, na Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ngetwo Pastor Betty, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ warathimwo na nĩ wamũnengera ngoro yaku na mwathiĩ na mbere na gũthathaia hamwe nake. Ngai akũrathime mũno, na tũrĩ hamwe na Pastor David na Kama. Reke makugĩre ũhoro, tuganĩre ũhoro mwĩroreri. Ngai akũrathime na ndakwendekithĩria mũthenya mwega wa kĩrathimo. Amen. Our Theophilus family, nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnyitana hamwe na ithuĩ. Tũgũcokia ngatho mũno mũno mũno, tũkwari kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu kũrĩa guothe mũrĩthiaga, muonage wega wa Ngai. Itu rĩake rĩkorwo igũrũ rĩanyu hĩndĩ ciothe. Thengiũ nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe. We know that we are worshiping the Lord. Mariko moigaga harĩa andũ macemanĩtie nĩgetha mambararie Ngai akoragwo hamwe nao. So it is not in vain. Your sacrifice that you have sacrificed, it is not in vain. Ngai amũrathime, amũige na thayũ na gĩkeno na kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Blessed, blessed, blessing. Amen. Amen. Nĩ wega mwĩroreri witũ ũrĩa ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ, ũrĩa ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ kũgerera TV yaku, ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria. Nĩnjũĩ nĩ wathathaia, nĩ twarutire igongona rĩa worship na Ngai aroririkana, arokuona worship ĩyo wathathaia nayo Ngai, na kĩgongona kĩu kana igongona rĩu waruta rĩa worship, Ngai reke rĩkwarĩrĩrie na rĩkwarĩrĩrie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. We wĩ biacara-inĩ yaku, igongona rĩu nĩ rĩgũkwarĩrĩria nginya mũthenya wa rũciũ. Twagũtigana thayũ. Shalom, shalom. Shalom. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Ngai atũtirĩra gĩthithi gĩake tondũ nĩ mwĩhokeku. Bye bye. Amen. Bye. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.